haijalipiwa na haijatimizwa yote, si imebaki. Sasa mimi ndiye nataka kukuwa chairman wa hiyo komiti ya kuitisha pole. No kombiria mundu, ile mundu ndambaga kurandura kuria gwithie. Sawa pole. Urenda tutigethire itu tuthieko. Na ni twa kombirie. Na kura ndire kindu kingire hagwo nakio. Kura wa kombiria kura no etereire urutirwo wira. We murenda tuthie na wira tutire turarikia kurutirwo. Kireke twambe twikirwo thitima mani. Mureke gabara gake kambe gathondekwo. Na ici mutirona ni kega. Mwaka ndemo dure. Ndirathondekithirie. Halafu silidani niliitisha. Ama namna gani? Sisi tunasema tupewe nafasi kwanza ya kuitisha deni yetu. Na huwezi itisha deni kwa mwenye hujakopesha. Lazima ukopeshe na uitishe deni mwenye ulikopesha. Na mwaka wa 2022 nyinyi nyote na deni haijalipwa. Kwa nini mnataka tuache deni yetu? Kwanza ni tulipwe deni, next year tutajua vile tutafanya. Kama namna gani? Saa hii kwanza tukubali tuitishe deni kwa mwenye yako na deni yetu. Kama namna gani? Deni hata mimi ndio nilisema nataka kuitishia wazazi wetu wenye wanasomesha day school deni yao. Na nikasema mimi wenye wanasomesha day school deni yenu nitaitisha, na mkinichagua hakuna kulipa school fees. Naelewana? Kwanza kaa hapo chini. Tunaelewana? Ili niitishe deni yenu, nisipoitisha hiyo mtapewa. Wewe unajua kwenye iko? Si mimi naijua. Na nimeambia mwenye yako na deni yetu lazima atusomeshe watoto. Mkisomeshewa, si wewe una faida. Ndio. Ongelitha hadi tamu na fast tamu na secondary tamu tekore hari. Faida iko leo. Ile tu haina faida. Pia ishirare hagashukuru ndio togure gashau. Na gakinya mweri wena na gakoroke ng'ombe. Toka gwako katugira karioka njira gaka ni mbia iria ikiarehire thidi nayo. Na niki kingi mali. Ile utihoturi. Hiyo ndio tunasema kwanza tukubali kazi tufanyiwe. Kwa sababu hakuna maneno mengine sisi tunaongea. Tunaidania. Ile torari horo wawe. Na mimi usinichague kwa sababu kuna mtu unapenda. Ati mtu akwambie kwa sababu mimi unanipenda, kwa sababu unapenda huyu, chagua Moshina. Wewe penda kenye utasaidika naye. Unatigua. Mtu asikwambie kwa sababu unanipenda, sasa nataka unichagulie Moshina. Mimi nakwambia kama utanichagua, nichague kwa ile kazi nitakufanyia. Hakuna maneno mengine. Na ukiweka kura yako kwenye utaweka, wekera kura hayo takeria rucio. Tondu twaraikia kura tugicoka kurina mweri-ini tureria. Turagie ma. Kiria kura yako hau ni. Mimi nataka hata tukifika Disemba ukaugaga ni makura yakwa ndekire atia. Tiorire. No ndugaikia kura ukenina mieri iri, wanjie kuga Ngai. Ndekire atia na ndungicokerio kura. Ungicokerio. Ejo turaiga haria tugaikia kura. Mtu akue proud. Hata tukifika mwezi wa 4 mwaka ujao, useme kwani kura yangu haikufanya nini? Haikupotea. Lakini usiweke kura mahali ukimaliza miezi 2 tena umeanza kusema kaitoe kiliatia. Anatigua. Na nini apete kuthi haria hena thiri witu. Na haria hena indo citu. Anatigua. Na ithui nie mundu ni oikana no ndimuteithika na ndike muteithia tondu ndanakorwo ofici. Ona ucio kia nakorwo ofici mutoigirira tiri-ini muone no ukimuteithia tondu inyo murabatara kureherwo maendeleo ti negene. Natiguo no yake make haha no irumi mukiraigua na mutio uyu guo okorwo ni yake me haha irumiria mukiguite haha mukiragwo muigata mundu no muraigata na mwaka uyu umwe na gutire kundu angithie. Natiguo muramuigata ku na mwaka mugima ucio murero muigate gukorwo ari ho mutireke mombe murutirwo wira.
natiguo ciana cia bicio beirome mashule itengenezwe, alafu next year tutakaa hapa chini na tuamue vile tutafanya, si ndio? Nati ado akieni, nati ado huruma, nati ado kigajo. Najua tuko hapa, si ninawajua kaigoko kelia wewe. Egoko lenda kuelia gotiri ado huruma. Wewe na koja gotiri ado kigajo. Ninamuona. Atekinya mokedo. Wewe mokedo matike kwa makinyete. No makorio moka na mbele. Kana tiguo. Lakini cha umuhimu. Turaiguana. Mani gaka ne. Gai, we ke. Rekenya penyone kana nikio yedia. Kenyone. Kenyone no ugo tomete. Katoabe tuone no ugo tomete. Katoabe tuone. Katuone kana ne. Wewe kama tomete no watu ataraira tuone. Naona gitigiro gamira kene opia ya twariro mamua. Akanyora kana kiki leo ikino gitware. We, eno mama njire gwibanga. Getigo keharia. Getigo keharia. Getige haria. Wadona kiratwara gikagera ingi. No riu tondu na nyu mwi haha ri. Ni mwandora uru muno ma. Makeni. Tuone. We gutiri urauma na kuthutha. Gutiri urauma na kuthutha ni amea. Ici nĩ cio kwĩgũrĩra thwiti ingĩtwarĩra nyina ici. Ona nĩ cio kũnja. Hihi ingĩtwara. Ni hapa. Sawa Wewe potige wewe na ni ugotuma kuongerera ingĩ. Niki. Ũrenda atĩa? Wagĩra ingĩ. Wewe ni ukuharia wewe. Anatiguo. Kwa hivyo tuseme ya muhimu. Sisi ambaye tuko hapa turaiguana. Turaiguana. Geke rĩu nĩkĩaregera harĩ niĩ. Ngai. Ũrenda atĩa mani? Nĩtwaiguana. Ici akana cio nĩ ciathũkire ciana. Nĩ ũguo, rĩu turauga atĩrĩrĩ, nacio angĩ nĩ ngũmona. Twĩrane atĩrĩrĩ. Turaiguana ithuĩ twĩ haha. Amba mũreke ndagĩka ĩmwe. Dakika moja tu nimalize. Twĩrane atĩrĩrĩ. Turirikane. Nĩ mweri 16 na niĩ ndiuma na ũndũ ũngĩ. Makokete o kũmũririkania. Atĩ nĩ mweri 16. Mweri 16 tũtũkire tene. Mũthie mũcarie Samweli mũcina wanya. Mwĩkĩre tikiha. Tũcoke tweterere hwaĩ-inĩ gĩtangathwo. Tũcelebrate twĩ ha? Niĩ nĩ ndarĩkia. Ndarĩkia niĩ. Niĩ ndiuma na ũndũ ũngĩ nĩ ndarĩkia. Tũkĩte o kũmuona na nyone kana mũrĩ o kuo. Kana tiguo? Rĩu gĩkĩ nĩ gĩakwa. Nĩ ndagĩa kĩngĩ. Gĩkĩ gĩtingiuma kĩendete mbia biũ. We, ũka. We ikarani harĩa nĩ ngũmuona. O rĩu. Twaiguana. Nĩ twega ũguo tũcirĩte cira ũguo. Tũririkane mweri 16. Na niĩ ndiuma na ũndũ ũngĩ. Ngokĩte kũmũririkania atĩa? Nĩ mũtiaririkanio. Rĩu nĩ ithuĩ twatũrĩkia mũcemanio. Gĩkĩ nĩ gĩakwa rĩu. Gĩkĩ gĩtingiuma harĩ niĩ. Gĩkĩ nĩ kĩoĩ mbia. Ngai. Kana tiguo. Rekei tũhoe nĩguo tũrĩkie mũcemanio tondũ ũguo noguo gũtũmĩte njũke gũkũ. Mwathani nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ ũmũthĩ ũgũtũhete. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa tũkĩrire nginya mathaa maya nĩ tũkuonete.